Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Right, nĩngatho mwĩroreri witũ wa Theophilus TV MURATA wa Ngai nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twarahũkire twambĩrĩria tabarĩra itũ ya mahoya ma rũcinĩ cihanda thaa 10 cia rũcinĩ twanyikorwo tũnyitanĩire na Bishop John Githire. Asante rĩu handĩte thaa 4 orona ndagĩka oro ĩmwe tu, na niĩ Wangui wa KAHWAI nĩ ndakinya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya NDIA-INI NDIKU cia gũthathaiya Ngai kwambĩrĩria rĩu ciandĩte thaa 4:01 oro nginya kĩhande thaa 6 cia mũthenya. Nĩ mathaa merĩ kana nĩ ihinda rĩngĩ mũthenya ũmũthĩ muthenya wa kere kana niguo muthenya wa Tuesday tariki 15 mweri nacio ni tariki cigana ni tariki 15 mweri ni wetatu niguo wa Macha turkirio mwaka-ini wa 2022 muthenya wa mothe Ngai atwihokera muthenya uyu ihinda riri mathaa maya nigetha tumuthathaye tumwambararie na tumukumie ngakiuga it's time to go to the depth of worship kana tugithie kuria kuriku nigetha tuthathaye Ngai na nigetha tumwambararie ni tondu ni Ngai munene, ni tondu ni Ngai mwihokeku, oroho tumucokerie ngatho ni tondu ni agirire, because were it not for him oro gikorwo tiga ni Ngai tutingiri uria turi muthenya wa muthe, tiga ni Ngai atutingikite ati tutingikinyite haria turi muthenya wa muthe. Kyoguo in everything, in all, it's all about God, and we tugukumia tucokerie ngatho na above all tumuthathaye tumwire we wiki niwe wagirire munene wa nene. Karibu sana, ningitagwo Wangui wa KAHWAI na ndina thayo rucini rwa mothe ni honokete. Kristo ni mhonokia wa ngoro ino yakwa, ni ahete thayo, ni ahete gikeno, akandongoria. He has ordered my foot, he has ordered my life, tondu tiga niwe ingire wa kuhoteka no indi akoretwo ari mwena wakwa, ritwa riake rirogoco riu orona tene na tene. Ngakunyita ogeni muno oro nawe aturanyitanira nawe rucini rwa mothe kuria guothe uranyamukira uri are maranyamukira mwena wa screen-ini nikuo mwena wa Theophilus TV mwena wa Panga. Asanteni sana na karibuni sana, ni ihinda ria guthathaiya Ngai oro riu ciandite thaa 4 ndekaithia tuginye kiande thaa 6 na karibuni sana. Reke twaranirie kwitukira mutambo witu wake wa online nikuo mwena wa Facebook oro riu ngakimunyita geni inyuothe andu wa Facebook, andu wa YouTube. Karibuni sana are maratomukira thini wa bururi-ini wa Kenya niguo mwena wa Nairobi, Kiambu, Nakuru, Eldoret, Uasin Gishu County, Bomet. Asanteni sana na karibuni sana. Adhamana tomukira mwena wa online kwa dhini wa bururi-ini wa Kenya na nja itoka cia Kenya. Karibuni sana. Ni ihinda ria guthathaiya na niĩ Wangui wa KAHWAI tutongoretio ni Ngai mwene hinya wothe. Rucini rwa muthe rwaku rutaria atia rwakwa ni rwega, ngwihoka rucini rwaku ni rwega. Ni ihinda ria gugwicokeria Ngai ngatho na we nguririkanagie gutari kuragira ni gukwagira niki ni tondu twina Ngai. We have he who is above all our troubles kana all our pain. Uyu ni makiria wa mathina maitu, makiria wa minyamariko witu na tumwihokete. If we keep on the hoping in him and kuiga kirigiro ritu kari Ngai ni tugutoria thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai muriu, Ngai mwene hinya wothe. In this duration of pain, in this duration of trouble kana ihinda riri ria thina, ihinda riri ria mitangiko, ihinda riri ria minyamariko, kirio ngika tigotindo kiina thina waku, tigotindo kiina uria uranyaririka, tigotindo kiina uria akurahanikire. Ni ihinda ria ku realize God has made you kana Ngai niwe utumite korwo ihinda-ini riri ni tondu time and seasons they all belong unto God. Kana mahinda na ki ciothe ni cia Ngai.
na kurealize niwe utumite ukorwo we certain in a certain situation, kurealize niwe utumite ukorwo uri handu hana, kurealize niwe uratumogerera gacira gaka umuhabararie no mukumie ugukorwo uri muhotani na ni ukumira uri muhotani. Ndugakue ngoro rucinirwo muthe, arahuka tiga kuina marenge, tiga gwikunika renge na mirengeti, tiga gwikunika renge kana tiga kwithikira renge. Arahuka tuthathaiye Ngai. Ngai uyu watuma tuone muthenya ungi ari na bata na idwe na bata munene Ngai watuma twarahuke rucinirwo muthe ni to realize that there is God who orders our lives, na ni kuri Ngai umenyagirira miturire itu, ni kuri Ngai uturoraga, na ni kuri Ngai utuigaga. He who is merciful, uyu uri watha niwe watuma tukinyanire rucinirwo muthe, na niwe tuguthathaiya, niwe tukwambararia, na niwe tugukumia ikihanda ikithi kwihanda nginya thenya na nuthu. Ihinda ritu ria guthathaiya Ngai na gucokia ngatho na makiria kumwira mabataro maitu tunyitanire na witikio, believing together in God and God shall do wonders. Ikihanda thaa 4 na nuthu nginya kihande thaa 5 na ihinda ria guthoma maingi megie guthathaiya na manaroho roho tuigue kiugo kia Ngai. Ikihanda thaa 5 nginya thaa 5 na nuthu na ihinda ria guthathaiya Ngai na njira ya mahoya. Ikihanda thaa 5 na nuthu nginya kihande thaa 6 giri gukorwo giri gitina gitu kia muthia gia gukorwo gigutambura we gukorwo ikitie ndumiriri yaku akuhitukira na baito ya studio muno uikie ndumiriri yaku mwena wa Facebook, ni kwa mwena wa Facebook na mwena wa YouTube, na ni ngatho ni ariothe already wako tuned. Asanteni sana ariothe meke, ariothe mari miciini, ariothe mari mawira-ini, karibuni sana, ndimwendete nyothe. Na ni hinda ya gwika atia ritwa mukanirie na twaranirie tugikihoya twitikanirie hamwe tukiuge amen. Tondu ndumiriri ici tugaga twikirio thini wa studio gutire andu makao maikarite handu kando ati nio maikagia ndumiriri. Niwe turanyitanira nawe rucinirwo muthe uikagia ndumiriri yaku kanjira rucinirwo kurugitaria ati ukanjira why are you tuned from, na roho gakiuga amina tugetikaniria ni tondu we are worshiping God, the creator of the heavens and the earth. Etagwo Ngai, ritwa riake ni Ngai, negutura ari Ngai, niwe nduire negutura tene na tene. Ni hinda ria guthathaiya na gucokia ngatho kumenyithia Ngai mabataro maitu rucinirwo muthe mohetwo mohorwo aria mainamite ngoro mainamukire tondu ni kuri muinamuri wa ngoro netagwo Ngai mwene hinya wothe. Reke tuhoe na twitikanirie hamwe. Jehova Ngai, ni ndagucokeria ngatho, ni ndaguthathaiya rucinirwo muthe munene wa nene, muthamaki wa thamaki, owe wikaire giti-ini kia unene, owe wambararitio muno iguru matu-ini, niwe ndagocaga turume ka uthingu, owe wambararitio muno guku thi ino yothe nginya kuria rungu rwa iria, ni tondu gaturume ka uthingu wewe ndiye tu na etawara Mungu wa Israeli. We niwe tu Ngai uthamakaga thi ino yothe kuria rungu na kuria iguru matu-ini, ni tondu witagwo Ngai munene wa nene, ni tondu witagwo muthamaki wa thamaki, na ni tondu ritwa riaku ni Ngai, niwe uturaga tene na tene. Mwihokeku muno niwe gaturume kaririri, owe witha niwe twatia, owe uturaga tene na tene, niwe ndagoca rucinirwo muthe, niwe ngoro yakwa irakenerera, ni tondu witagwo Ngai na ritwa riaku ni Ngai. We wiki niwe nduire, ni tondu uturaga tene na tene. In the beginning niwe wari kuo, nikuo kiambiriria, orona riria thi gathire kunjwo gaturume niwe ugakorwo ri kuo, na niwe ugakorwo wiki ugitawara. Ni ndakugoca na ndagutia rucinirwo muthe, niwe ndambararia na niwe ndatugiria, otoria wambararitio muno ni araika, otoria utugiritio muno ni athuri aria 24. We wiki niwe wakugocwo, we wiki niwe wagutugirio, urotura wambararitio gaturume, urotura unenehetio, ni tondu we uri Ngai, Ngai munene na Ngai mutugi, owe uthiururukiirio ni ugemu wa igongona cia matu-ini, waraika ku iguru matu-ini, niwe ndatia na niwe ndagoca, niwe ndenyihiria muno, ni tondu we Ngai munene, ni tondu uthamakaga iguru, ugathamaka guku thi, ugathamakira ngoro ino yakwa, ugathamakira bururi uyu wothe, ugathamakira ituri ciothe cia thi, ni tondu witagwo Ngai. Mutuhai utheri rucinirwo muthe niwe, muturiria mbura niwe gaturume, mutwakaniria wa riũa niwe Ngai, mutureheria utheri gaturume niwe. We wakugocwo na gwikirirwo muno, we watuma indo ciothe ciarahuke rucinirwo muthe, mundu akinyithia maguru make thi ahota guthie, mundu ahingura maitho make ahota kuona, mundu atamburukia moko make matamburuka, mundu aringaringa maitho make, mundu aringaringa maguru make na mwiri wake, aigua turi ho gaturume, twarahuka turore
turorete mawira-ini maitu twarahuka turorete mihango-ini itu twarahuka tuthiite shughuli ingi na ingi gaturume we wa gwikirirwo na gutio ni tondu niwe watuma maundu mothe mahanike ruci-ini rwa muthi niwe waturingaringa na niwe waturora Ngai mwene hinya wothe we wiki niwe ndagosha na we wiki niwe ndacokeria ngatho atangiriwe Ngai mutura muoyo tungiri ya kuhoteka atangiriwe Ngai mwene hinya wothe utuko witu ndio ungikoriro tariatia ruci-ini rwitu rwithu tungikoriro rutariatia gaturume waturingaringa gaturume watutongoria nginya gukinya mawira-ini maitu biacara-ini citu utungata-ini witu ona kwarahuka gukorwo twi micii-ini itu niwe Ngai mwene hinya wothe we niwe wagutugirio na gucokerio ngatho ni tondu niwe wikitio amukira ugocu wothe gaturume kaririri ni ndagutia na ndakwambararia ni undu wa ndungata ciaku ithue watwarahura ruci-ini rwa muthi ari ciana cia ngenge ciana nini anake na airitu athuri na atumia na andu aria akuru gaturume niwe watwarahura ruci-ini rwa muthi niwe watuhe mihumo ya kuruta na gucokia amukira ngatho ciothe Ngai mutura muoyo ngoro yakwa ni kenete gaturume ni gukorwo nginyaniirie haha ngoro citu ni ngenu Ngai turaguthathaia turi na gikeno o turi utwirite thiini wa Psalms 100 that we may come unto you with joyful songs, Abba Father, that we may come unto you with gladness, Abba Father. Tukite turi na gikeno Ngai tukite turi na ngatho ni tondu ni utukenetie Ngai ni tondu ni utwikire magegania orogocwo muno gaturume kauthingu ni thank you ruci-ini rwa muthi Ngai mwene hinya wothe ni tondu niwe watukinyanirie thiini wa kigongona-ini giki watwihokera mathaa maya meri Ngai tuguthathaie na twarie ciaku turutane kiugo giaku Ngai. Holy Spirit teach us, Abba Father, ni tondu tutingihota na meciria maitu no Roho Mutheru tuthomithie na nigetha tuguthathaie na ma kungikorwo ni kuri na kiria kiragiririria tuguthathaie na magaturume twahoya ukihejange ni tondu ni twirireirie Ngai gugutungatira gukwambararia guguthathaia na gugukumia ni tondu we uri Ngai. Ruci-ini rwa muthi tutherie na thakame ya gaturume tawara maneno itakapotoka kwa kinywa chetu tawara miguu yetu Mungu wa Israeli moko maitu na Ngai kiria giothe tukuhutia uria wothe tugwika Ngai ni twahoya gutherio na thakame ya gaturume na nigetha tukihutia kirikaniro gia kiugo giaku githeru Ngai gaturume tukorwo niwe turagocithia na moko maitu tukimambararia Ngai tukugocithie maguru maitu matherie Ngai ni tugerete kundu kurutiirwo magongona niago Ngai twahoya gutherio ni tondu twirireirie kuhanana nawe ni tondu twirireirie gutherota we Ngai na nigetha tukurutire igongona itheru ni tondu uri mutheru gaturume ni twagutia ruci-ini rwa muthi ni tondu wa thakame ya Murungu Jesu Kristo ni tondu uria wothe ugwitikitie ni muhonoketie. We believe God you have saved us, Abba Father. Ndetitikitie Ngai niwe uhonoketie na ni honokete thiini wa Kristo Jesu ni utuhonoketie kuma na kwi mitino ni utuhonoketie kuma na kwi mitego yothe ya mucukani ugatuhonokia kumana na mifango yothe ya ngoma ugatuhonokia kuma uruini oroturogocagwo. We enjoy in your salvation, Abba Father. Ni twakenerera thiini wa deliverance ni twakenerera thiini wa honokio thiini wa gukurwo ni twagutia na twakugoca ni tondu niwe wikagwo mundu ndangihota kwihonokia orotiga we Ngai utangituhonokia. Ni thengiu Ngai mutura muoyo ni thengiu ni tondu uri mwega tafarire ni twamikunika na thakame ya gaturume Ngai niwe tuguthathaia ni twatia kigongona giki Ngai we ambararirie gia Theophilus Ngai oroturotiagwo orotura wambararitio Ngai watwihokera mathaa maya meri thamaka ni tondu giki ni kiheo kia muthenya wa umuthi ni twakiamukira na ngatho na twagucokeria ngatho cia guguthathaia gukwambararia na gukwira we wiki uri Ngai. Ni thengiu ni tondu uri mwihokeku ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirotugira ni aingi twarahuka ruci-ini rwa umuthi many am tuned thiini wa Theophilus TV online also, Abba Father, na nigetha tuguthathaie turi hamwe agiao ni arwaru Ngai mutura muoyo angi ni maraigua ngoro cinamite angi ni maraigua so much disappointment in life, Abba Father.
May you revive their souls, oh God. Revive their hearts in the mighty name of Jesus. Na nigetho mundu arugame tuguthathaia na manaroho ni tondu uri wa Ngai. Aria arwaru twa mahoero honio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria mohetwo twahoya kuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya gukurwo kuri aria mohetwo ni mucukani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thamaka Ngai thiini wa tafarira ino, thamaka gaturume thiini wa micini itu, thamaka makambuni-ini maitu, thamaka thiini wa biashara-ini citu, thamaka Ngai. Na above all, Abba Father, we worship you and we respect you ni tondu ni wikite magegania. Oroturo gocagwo, oroturo kumagio, oroturo nenehete ni undu wa Theophilus TV. Ona yo twamikunika na thakame ya gaturume. Tafarira iria ciothe irathie na mbere thiini wa station ino Ngai, twacikunika na thakame ya gaturume thiini wa pango na thiini wa online, Abba Father, ciothe twacikunika na thakame ya gaturume. Let your will be done because you are God. Let your will be done because you are Jehovah. Thamaka ni tondu uri Ngai na makiria we Ngai munene. Thank you because of our directors, Abba Father, Reverend Rachel Wakuri Mariam na Bishop John Githire. Twakunika na thakame ya gaturume ithia ngoro ciao na meciria mao makiria ni twamahoera wendo Ngai, ni twamahoera gutorania thiini wa Kristo Jesu, magithie na mbere na ku direct oroho na kuona uthi wa na mbere wa kambuni ino. Twamahoera ugi uri umanite na kuri we thiini wa ritwa ria Ngai. The management of Theophilus TV Ngai, ona twakunika na thakame ya gaturume. Our colleagues ore thurutithanagia no wira Ngai, ona ithu twerigiceria na thakame ya gaturume. Twahoya urumwe Ngai na twahoya meciria mega mothi wa na mbere thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Uri Ngai munene no uri Ngai mutugi, gutiri undu kuremaga. Owe wonaga hitho-ini, owe wonaga ngoro-ini citu, ona ngoro ici kwembara niwe twambarariirie tondu niwe twiririirie gutungatira riu orona tene na tene thiini waku na wa murugu Jesu Kristo ndahoya orona ndacokia ngatho. Amen and amen and amen. Daigene arwaru murimu etagwo ika, oya ika imuonio, oya Ngai umenye urienda na uhoe, Ngai umenye uria thuire. Ngoro kurathimwo ni ya mundu tarwaraga, murimu etagwo njuku, giaturagio ni mahoya. Oya Ngai ndukanarware meciria. Murimu guthuka ni uria witagwo rumena, uthukagia irikaniro, uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu. Bururi wothe andu othe makimenana, andu aitura mamenane, othe ni maninanaga. O mundu aragia cio kiuru. Mena uthu meciranagiria uru na magathukia maundu, mundu akei undu wa uria ungi. Gitumi othe ni arwaru meciria, uiru ndungihota guturia kirikaniro, uiru rwaragia meciria, gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka. Mwago wanenera andu moigethe gwi thayu, menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo
itheru Ngai we oigire itheru nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩa enda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire
gwa saitani roho kakehingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge mukona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume korwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya
mundu cio witete na uthurika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Atonya maundu mega nimekikaga kuria kurari nduma gukehera nduma kuria kurari ki maithori gugoka gikeno gugakorwo akari praise kana keheria na keheria permanently undu ucio rariho ni tondu atoririe gukuo na gikieheria completely. So we are victors in him Jesus Christ ni tondu niwe mutorania na rwimbo rwega muno rugututonyia thiini wa kiugo-ini gitu muthenya wa muthi na rwimbo rwega muno rigutuigeria thiini wake worutani witu wa mundu muthathaiya muthenya wa umuthi na ni tuguthathaiya Ngai ni tondu ke because he is our deliverer kana niwe muhonokia witu. What do you mean by deliverance? Kana deliverance niki deliverance githeti go gukiderivo kana gukirutwo gukieherio handu hana ugekirwo ku kana ukaigwo handu hangi but in real kana thini wa mutirini uria turatura ri most of the times tuiguaga kiugo deliverance tugakigua no horo wa daimono cirarutwo kana ni horo wake wa gukeigirirwo moko ugaragare kuria thi ni turi twamenya kamera pasana kakijera tuiguaga aiweiguaga horo wa deliverance akona ni kuringwo mateke kana akona ni kuringwo he andu mundu ngiakaria thiini wako but ni uri weciria who delivers because it's not this person ti mundu uyu ona ti kuri urathie ona ti hari urathie but kigongona nikio kiaragiriria mundu kana nikio gikuraga mundu no tuge deliverance ni gukurwo we ureciria deliverance niki kana ureciria being delivered. What do you mean by being delivered? Ni kuona ni tondu before you make it a what a verb is a doing word. When it is a noun it is deliver. It is it is deliver. So what deliver itself? Ithi tu deliver kuruta kindu haha ugatwara handu nikio tukoragwo na andu aria mareka ki delivery magakiruta handu hana magagitwarira mundu na kiarutwo hau nikiauma kaimana so kia deliver gigathi kwi mundu ungi gigatwika giake aga get ki hold of that thing kindu kikinikio deliver. What about deliverance? Deliverance ni gukorwo biblically kana in the normal understanding ya mundu wothe deliverance ni gwikatia ni kuderivwo kuma undu-ini urakuhinyagiriria especially deliverance in the spiritual realm, in the spiritual world ni kurutwo thiini wa undu-ini urakuhinyiriirie kana ni kweheranio no undu urakuhinyagiriria ni kweheranio no undu utari wa the heavens kingdom undu utaragocithia Ngai undu utarateithia Ngai no deliver from pain to freedom ama from bondage to freedom.
You can be rescued, not being rescued. Ni tondu hindi urarutwo thiini wa hwa-ini kana ni tondu kindu ni kirakuohete. Kiugo ni urafatara ku rescue. Kiugo ni urafatara rescue. Kiugo ni urafatara ku deliver, kurutwo hau thiini wa bondage ine iyo irakuohete. Ni urafatara kurutwo ho na nigetha uthie handu hangi haria wina freedom. Kiugo tukoga from bondage to freedom. You can be delivered and rescued from pain. Tondu ni kukoragwo ruo rungi ukoragwo ho rwakuohwo no wohwo na mikanda ende atwaria nini muno warema muno githi mundu ndakiohagwo agaikio kiagaikio ngonia kana agaikio ikombe ugakorwo hau ni uhingiritwo ndungihota gukorwo wina freedom, you are in bondage. No urutwo no umeho ukorwo wina freedom. You can be rescued from different places. Na no tukuona atiriri nigetha tuone Jesus is the deliverer. Na niwe tuagireire guthathaiya, niwe tuagireire kwambararia, because it is not about place, it's not about a person, it's not about anything, it's about the faith. The faith ĩrĩa ũrĩ nayo thĩinĩ waku nĩ ĩtũmaga ũkũrwo. Ningĩ no ũtũmaga nĩ Jesu Kristo ũtũmaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ nĩ tondũ meciragia nĩ kũndũ mũndũ akauma kanitha ũyũ agathiĩ kanitha ũyũ ũngĩ, akauma tempo ĩno agathiĩ tempo ĩrĩa ĩngĩ, akauma kwĩ mũhunjia ũyũ agathiĩ kwĩ mũhunjia, because it's not about the pastor, it's not about you, it's about your faith in Jesus, and Jesus doing it at the right time. Jesu Kristo niwe ũtũmaga deliverance yaku ĩhinge. Deliverance niwe ũtũmaga Jesu Kristo niwe ũtũmaga deliverance yaku yũke ihinda rĩrĩa ethurĩire. Nĩ tondũ mahinda na ihinda nĩ rĩao, nĩ rĩa Ngai. Niwe ũtũmaga at the right time ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire niwe ũtũmaga. And most of the times we are not being delivered kana tutirakurwo ni tondu wa wendi witu. Ngai hindi arekagiriria tukorwo tukigereraga process kau na ihinda riria riagiriire niwe utukuraga. It doesn't matter nikio wikoraga maybe uraturaga uhinyiririo nundu muna ukiuga ni ndathiete ngathie kuna no ndionete uteithio. No maybe muthenya umwe ngiukira ngeigua ndi sawa, maybe ni mutu waturaga undiraga mwena umwe kana undiaga mwena ungi, because it's all about God. Ngai niwe utwikaga atia utuderivaga kana Ngai niwe utukuraga kumana kwi maundu maria mothe mataragocithia Ngai. In the Old Testament we see most cases God will deliver his people, kana Ngai ni ahonokagia agakura andu ake kumana gwitho ciao na kumana kuri aria mamatindikagiriria muno, kumana kuri aria mekaga atia matwaragithiriria muno aria matari a mwena wao. Ni tondu roho ni tukuna God delivered people from the hands of the wicked. Ni amakuraga kuma gwitho ciao akamakura from the people who are wicked. Ni tondu aya nguona ni andu tofauti. Ni kuri thu ni aria matakwendagira wega, thu ni aria matendaga kuona ugitorania, thu ni aria matendaga kuona gwaku gugithie wega, thu ni aria hatari undu mekeire magakorwo matindikiririe muturire waku. What about the wicked people? Ni tondu Ngai niwe honokagia andu oro kumana nginya kuri the wicked. The wicked people ni andu aya who have got comfort in this world, kana ni andu aria maiganeire thiini wa thino kiugo no mekio ndu wothe wikagwo muhuro wa riua. It doesn't matter kenia, but they feel their comfort in it. No mageria maundu mothe, and these are people who recruit kana marikrutaga andu angi thiini wa mitugo-ini yao, thiini wa maundu-ini maria mekaga, na kuona aya ni andu involve mendaga guko involve, mendaga tuike part of them. Andu aria mekaga maundu maria mataragocithia, maundu maria maguko the, maundu maria meyonaga nimo mekaga makaugwa maiganeire thiini wa andu aria matari nginya na what the instinct of knowing what they are doing is wicked. Na andu aya ari mako involve atia, andu aya ni aria waragia nao na hatiri undu murateithania wakine financially, hatiri undu murateithania economically, hati undu murateithania spiritually, hati undu murateithania ona thiini wa kihiko-ini, thiini wa biacara-ini, hati undu mungiteithania. Kiria mangika no gugucaria muthie mugeke atia, muthie mugekenie ikeno-ini, magakwira magaku-involve, even they don't need you to contribute any bob, any shillings, but makoragwo meterire weekend igikinyo kana makoragwo meterire makiuma mawira-ini thaa 10 kiringo marorete irabu-ini kana
marorete street ni iria mekwenda magekenia na matiendaga guthie mare wika mendaga guthie nawe na in such situation ndugi angi ni maremagwo ni gwika atia ni kwiyeherania angi ni maremagwo kumethema ni tondu angi no makorwo ni andu aitu angi no makorwo ni andu twathomaga nao angi no makorwo ni andu me hakuhi muno na ithuĩ angi no makorwo ni our neighbors na no turemwo ni kumethema kĩoguo tugekora tuingirite thini wa mitigo-ini yao tugekora tuingirite thini wa maundu-ini maria mareka ni tondu andu angi ni mianaga testimony makauga many people were not born being lesbianism, were not being born being what makoro mari gayism ni ku involve makĩingĩrio kuo aya ni the weekend people na tukwena ati Jesu Kristo niye ongihota gutukura niwe ongihota gutudeliver niwe ongihota gukatia gutugiririria gutweherania na mitugo yo ni tondu Jesu Kristo niwe ongitugiririria ti kuga ati turiega muno ti kuga ni twaririrwo ni baba na mami ti kuga kuri urutaga wira gutiri andu mangikuingirania na waganuo wothe no indi ni Ngai okugitagira indi ni Jesu Kristo otugitanagira ati kuga acio in those weekend things those who are involved in maundu mawaganu maundu magukuthiri ati kuga ati onao ni kuciarwo maciarirwo nao ni kuingirania meingiranirie namo depending also on who you believe in, depending on also on how you have set your standards angi makirekererio roguo ati warahukaga roguo ringite mirigiti warahukaga roguo nywete gikombe giaku gia cai warahukaga roguo thiete wira-ini waku ukona it's obvious angi twathomire maginyitwo guko ni godfathers and godmothers angi makiingirio makambuni-ini cia makona life is normal, has to go on. You have to recognize God. Na nikio mundu wothe muthingu, mundu wothe wihokete Ngai, God orders kana Ngai ni atongoragia makinya make akekatia akamudeliver kumana na kina waganu wothe akamudeliver kumana gweke nginya kumana gwe gikuo. Reke tuone Daudi ri ni tondu tuhonokagia tuturia turiega but because of the mercies of God ni tondu watha ni tondu wa this grace because of this unconditional love area Ngai ari nayo thini wa miturire-ini itu ni tondu korwo tujajagwo korwo Ngai atwikagira maundu na kuringana na uria twikaga tutingire kwika atia tutingire into that level of accepting kana kwamukira kiria Ngai gituhe ni tondu netha tutaragio netha cia Ngai ni tondu ni wambirwo mutharabaini ni undu wa this grace and conditional love nigetha tuonoke kitune Daudi thini wa Psalms 51 nigetha gioka kwandikwo Psalms iri thini wa Chronicles but tukumithoma thini wa Psalms thini wa Thaburi 51 nigetha tuone Daudi ni akurirwo ni undu wa ki ni undu wa tha cia Ngai kana ni undu wa ni undu wa utugi wa Ngai ni undu wa wihokeku wa Ngai ni tondu it's not about place, it's not about a person, no ni tondu ni Ngai uhonokanagia na ni Ngai utumaga atuhonoke ni thini wa Psalms 51 oro hau imwe mandiko megutwira atiriri we Ngai ri jigwira tha kuringana na wendo waku kuringana na haya alright we Ngai ri jigwira tha kuringana na wendo waku uria utathiraga kuringana na tha ciaku nyingiri tharia mahitia makwa mathire thambia mahitia makwa mothe na utherie mehia makwa. Daudi orokuma kiambiriria ni ari mundu wetigirite Ngai muno ni ari mundu wendete Ngai so from the beginning he had acknowledged God, that God is love. God is so loving. Na ikiona the version igatwira jigwira tha ni tondu riri ni ihoya ria Daudi thini wa Psalms 51 ni ihoya ria Daudi hindi ria prophet Nathan okire kana akorirwo akimusherera ni undu wake ni undu woria ekite na Bathsheba. He had committed kana etagwo ati utharia akiuga atiriri hinda riri niraugaga atiriri jigwira tha Ngai ni undu ni unyendete theria mehia makwa ni undu wa utugi waku it is the grace of God
waku muingi, thambia mahitia makwa, thambia kana tharia mahitia makwa mothe na utherie mehia makwa. Daudi agikorwo recognized that God is love, that God is gracious. Agikorwo agereire undu-ini atangiahotire gwithema. Agikora thiini wa giko-ini atangiahotire kwiyeherania nakio. Ni tondu tuga gutire ihitia na kahitia. Riria ukwaria urume mundu kana riria ukwaria uturithie mundu, no tondu uyu Daudi ekite wa utharia. Na riria uremagwo ni gwi control karia ciugo cia urathoni kana ciugo cia gutuma mundu ucio ngi aigue uru muno kana gutuma tangike muno kana gwika atia niguo gwitagwo gwikatia kurumana, oro utangihotire gwi prevent. It is because you are in a certain bondage ya kwaria uru. Daudi na agikora in a certain bondage kana ohetwo ni kioho ya kiundu kia mutindikiriria muno, na kiundu kiu ndangihotire gwi prevent nginya agithia akioya mutumia wene agitwa kana agikomania nake akimutua wake nginya gugikorwo kwina the result. Ihitia riri maybe no karekeire nduma-ini kana arekeire ehithite muno, but the result came out. Tondu mutumia uyu ni agirenda na gugigiuka kugia mwana, na ni tondu Ngai ndamutigirie roguo, ni Ngai witha no nigetha Ngai aheheje undu uyu Daudi ekite, ni tondu ndekite undu mwega ri thutha wa Daudi kuona undu ekite hitho-ini ri ati ni wamurehera gikeno ri agituika wa kugia kana na kana gaka gakimukenia muno, no gugikinya hindi kana gaka gakirwara na Daudi akihinga kuria na kunywa nigetha akawe, no gatiahonire, agistrike where it hurts most. Mwana ucio gugikinya hindi agituika wa gukua. Daudi akigua uru muno. No before then munabii Nathan ni amukinyereire na kimwira giko kiria ekite. Ngai ni akumupanish na gituika wa gupanishwo. Ndagiahotire kwigiririria ni tondu tiwe mwene, ni tondu mwiri uyu uri guku thiri ni wiguaga gwikenia, ni wiguaga gwika uria ukuigua ko gusatisfy mwiri ni tondu wori uretia. Na Daudi agikinya hau agikorwa kinyete ho na agikenia mwiri wake. But what were the repercussions of not obeying, of not doing according to what the Spirit says? Ni tondu ni kuri na karia ka instinct. It is the Spirit of God ekumenyithagia uria weka gutiagirire, na nikio Daudi thutha wa giko kiria kire ni amenyire na nikio acokire kuri Ngai nikamwarageria, no athire na mbere na gwika uguo. Oro ni thikinya muthenya umuthi no kuri kaundu karia gatwarageria, no tukaigwa mu this body want, this mind want, mwiri uyu ni ukwenda kuigua wega kana maguru maya ni mekwenda gukinya kuo, mwiri uyu ni ukwenda gwikwa guthunguthio makiugo gikora uthiete irabu-ini, no ni kuri na karia ka instinct, ni kuri na roho, ni tondu ni urarega maundu maya mokaga niki, ni tondu ni urarega kuhonia the Spirit. Na the Spirit ndihonagio na irio iria turiaga, mwiri ni uhonagio na irio iria turiaga, mai maria tunyuaga. But what about the Spirit of God that dwells in us? Riria twarega kumihonia igakinyihirira igathie withdraw it from us, na nikio wikoraga urenda gwika atia gukenia mwiri, gukenia maguru, ugekora urenda guthie ku gwika gwatia kuria gwika guria wothe kwenda gwikwo, niguo wikoraga kanua gaka no kaurute ciugo o ciothe kakienda kuruta. There is no control of the mouth, gutire na control ya moko. Nikio koraga moko ma mundu no matia wothe, mutumia wene ari muthuri wene kana ari girlfriend wene kana ari, ni tondu the Spirit of God is dying in you because we are not feeding the Spirit of God. Igathigeki atia inaenda ikididimia kana igathie shokete na thi, nikio wikoraga. But riria twetikira Kristo twamubura ni athamakagira mwiri uyu na agatuma tutoranie na tuhotane. No tukire thiini wake wa Psalms 51 reke tuone Daudi ri nigetha honokio kuma bondage eno. Eto tutikuona Daudi niekire undu uyu ringi
nia tunyanire kana nia kiriate nia henereirie kana nia tobanire oherwa mutumia uria muthaka muno, because this is a bondage. Giki ni ki bondage mundu aturaga we karimwe na what the Spirit of God warega realize undu uyu gutiagirire uri koraga wikaga no kona hatire na iheti oreka. You continue fornicating, you continue adultery, you continue murdering wathi na mbere na kuragana because ni iragwitia because the Spirit of God no longer dwells in you. Ewarega kumerealize. But haha ni tukuona atiriri David realize kana niageire no menyo wa kumenya uria ekite ti uhoro wa guteithia roho mutheru, and the Spirit of God is pleading in him na kiugo agikorwo ari mundu wa kurealize ati ni tondu Ngai ni aretha, ni tondu Ngai ni tha, when we deserved to be punished akaigua tha agatokora agatuhonokia agikorwo akirealize akiona God is a merciful God na akimenya nikyo akihoya ihoya riri akiuga atiriri, have mercy on me, O God, according to your unfailing love. Ngai iguatha ni undu wa wendo waku uri utathiraga kuri mundu, ni tondu mundu Ngai niwe wamumbire, Ngai niwe wanyumbire, na ni tondu ni uri tha na ni tondu ni uri wendo munene kuri mundu, ti tondu wakwa nie no ni tondu waku Ngai, ni tondu uri watha Ngai njiguira tha na guhonokie. Daudi akiuga ati ungi akira Ngai, kuringana na tha ciaku nyingi tharia mahitia makwa mathire. Haha niho uhoro wa deliverance uri. Ngai ngura thiini wa uhoro kwa matiga pile na dikoneka ari obvious undu uyu ndirekire. Ngai Daudi ndahoyaga undu uyu uthario thiini wa ibuku-ini ria muoyo, but ahoyaga undu uyu uthario thiini wake. This desire it may die, this seed kana mbegu ino yake yariririria yoragwo cihinyago cienjago ciekwatia siderivo nigetha tuke wa gwikatia wa kweheranio no ndoini ucio. Niho hau turakirwo akiririria na akiuria Ngai, tharia mahitia makwa mathire, thambia mahitia makwa mothe na utherie mehia makwa. Akiuga atia thambia mahitia, ni tondu kindu gia thambio nigitheraga, kindu gia thambio na githigiti kieheranagio na giko no anga gikoragwo kiri na giko kingi nigitheraga, na kindu kina giko na kindu githambie cingeigwo hamwe citihanaine. Ni kiugo kindu giki kina giko gia thambio gia twika githeru, it's no longer the same. Kiugo it has been delivered, ni kirutetwo deliver ni kuruta haha nginya to the next. Kiugo ni kirutetwo haha giko higatwarwo haria hatheru. Daudi akiririria Daudi akiderivo ni tondu ni arauga atiriri thambia mahitia makwa mothe. Ino niyo deliverance ya Daudi. Hago thambio ni tondu ni arutirwo hari giko agitwarwo haria agituo mundu mutheru. Thambia mahitia makwa mothe na utherie mehia makwa, ni gukorwo ni njui mahitia makwa na mumehia makwa makoragwo mbere yaku hindi ciothe. We niwe njiheirie o we wiki na ni njikaga undu moru maitho-ini maku niguo we wonekage utari na mahitia riria ukwaria na uria na uri wa kihoto riria ugutua shira. Amen. Daudi agikorwo ni tita ota Ngai ya mutheririe, ota Ngai ya muthambirie, we ndangihota kwigiririria, we ndangihota kwigiririria kuma kwiki kuri indo ici thaka muno, kuri indo ici njega muno, kuri indo ici maitho maitu maremagwo kwigiririria, kuri ahikia ya thaka muno, arume ya thaka muno mena icoka ndungihota kwigiririria. Atangiri Ngai we agitukura tutingihota gwika atia kwigiririria. Njwire ici thaka muno anake monaga ukaigua moko maku ni mararemwo ukahutia na ti njwire ciaku tutingihota kwigiririria. Ngai atangika atia atangituthambia mahitia maito mothe, Ngai atangitutheria tutingihota, because Jesus is the deliverer. Our God no we ungituhonokia. Daudi akirealize akimwetao Ngai mwiki atia, Ngai mukuri, Ngai ngura.
na gigikorwo ni tondu tutionire agigicokera giko kiu oro ringi. Reke tuone thĩinĩ wa tukorwo tukirekereria maandĩko maya thĩinĩ wa nao ni tondu tuona thĩinĩ wa the Old Testament, because God Ngai nĩ aragi thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩa kwambĩrĩria Genesis nginya Revelation. It is David nĩ akũrirwo na akĩhonokio out of unfailing love, kana kumania na Ngai, utugi wa Ngai, kumania na tha cia Ngai. Nĩ tondu Ngai nĩ watha ithuĩ hũthũ akĩji accept. Inde Wangui ngerega kũji accept, we kama wongerega kũji accept ati ni ũrarĩo thĩinĩ waku nĩ wendo na ũrenda the wrong person. Werege kũji gwĩkatia kwĩtĩkĩra ũndũ ũcio gũkũra thĩinĩ waku na ndũkahota kwĩgirĩrĩria. But when you realize this thing, ũndũ ũyũ ũrakũria thĩinĩ waku ti ũhoro mwega na ti wa ma na ndũragocithia Ngai, God will deliver you, because he's a merciful God, because he's a loving God. Na nĩ egwĩkatia, na nĩ egũgũkũra, nĩ egũtũhonokia, nĩ egũtũrutithia, nĩ egũtumithania na maũndũ mau mothe mataragocithia Ngai na matarateithia Ngai na marekata mataramwambararia. Nĩ tondu ona arĩa makoragwo thĩinĩ wake, thĩinĩ wa masturbation, thĩinĩ wa gazing, thĩinĩ wa group iria cia Illuminati kana iria ciũraganaga, angĩao ti kuga nĩ kũrerwo marerwo ũru matarĩ kanitha-inĩ, but maregire ku accept. Ũkaigua thakame, ũretio thakame, ũkaigua ta ngĩũraga mũndũ ndũngĩigua wĩ comfortable. Nĩ tondu mũndũ nĩ waregire kwĩtĩkĩra, na ũrege gwĩtĩkĩra Jesu Kristo athamakĩre. Ũkĩrega kumbũra Jesus, I am weak. Jesu Kristo thamakĩra feelings ici, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa, hotanĩra. Makĩrega kũrealize, makĩrega gwĩta Ngai amahotanĩre. Daudi akĩmenya hitho, na hitho nĩ ĩrĩkũ? That God, Ngai nĩwe mũkũri witũ, akĩmũmbũrĩra mahĩtia make. Ngai nĩ watha, nĩ akũraga andũ ake. Reke tuone, Jesus is the only deliverer. Jesu Kristo nĩwe mũkũri from our sin, from the present evil, kumania maũndũ-inĩ marĩa marekwo mahinda-inĩ maya thĩinĩ wa thĩ. Kana nĩ Galatians 1, Galatia wa mbere, oro hau ĩmwe, oro hau 4, maandĩko megũtwĩra atĩrĩrĩ, oro hau 4, reke njoke thĩinĩ wa maandĩko-inĩ mau, thĩinĩ wa Galatia wa mbere, oro hau 1, hau 4, nĩgetha tuone Jesu Kristo nĩwe ũkũraga, ti kũndũ kana harĩa ũrĩ. Jesu Kristo nĩwe ũkũraga. And before gũkinya hau, ĩtĩkĩra karerirĩria kau ũraigua gatiragocithia Ngai. Ĩtĩkĩra Jesu Kristo athamakĩre karerirĩria kau, kahenjwo, kahihinywo, gathire. Tondũ Paulo ekuga atĩrĩ, reke twambĩrĩrie 1 nginya 4. Niĩ mũtũmwo Paulo, that I am Paul, your apostle. Ndirĩ mũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ andũ, ona kana agatũmwo na njĩra ya mũndũ, no ndũmĩtwo nĩ Jesu Kristo na Ngai ithe witũ ũrĩa wamũriũkirie kuma kũrĩ arĩa akuũ. Paulo akauga nĩ tondũ na thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa Paulo, before he became to be Paul, he was Saul, atũraga nyariraga kanitha. And it's the right time God delivered him at an expected time. Nĩ tondũ Ngai nowe wiki ũngĩhota gũkũra, Ngai wiki nowe tũngĩhoka tũkũre. Na nĩkĩo arauga we ndarĩ wa mũndũ, na nĩkĩo ndwagĩrĩire kwĩtania na kũrĩa wathire atĩa Ngau agĩgwĩka agĩkũigĩrĩra moko, Ngau agĩkanga atĩa. Ndwagĩrĩire kwĩtithania nake, nĩ tondũ it's not about the person, it's about Jesus Christ. Paulo aketithania na Jesu Kristo, akauga kuma kũrĩ Paulo ũrĩa wĩkire atĩa, watuĩkire mũtũmwo, ti ũndũ wa gwĩtwo kana gwĩka atĩa kwarĩrio nĩ mũndũ, no
na undu wa gwitwo ni Jesu Kristo o hamwe na Ngai ithe witu wa muriukirie akiuma kuri aku. Nikio matuko-ini maya tuonaga wina witikio kuri mundu ucio ni tondu ni waiguire ni ekaka, ni tondu ni wonaga ni ekaga, ugagithi kuri mundu ucio, and it will not happen. Ugakiona andu marahurwo mateke, angi makahurwo makofi. That's not deliverance. Me anyway, all right. Deliverance everything wa Kristo Jesu. Na nikio Paulo nake aretithania ati ndetirwo, ndaretithania na mundu ni tondu ti mundu wa mukurire, ni Jesu Kristo wa mukurire. Twagirire kurealize it is Jesus who delivers us. Jesu Kristo niwe tukuraga gukorwo ni kuhonokio kumana na maundu mariko. Then one New Testament Galatians gatwariria kumana na maundu ma the present evil, kuhonokio kumana namo, kweheranio namo, na ni no tweheranagia namo ni Kristo Jesu. Then wa Galatians chapter 1 verse 2 gatwira atiriri, ni hamwe na ariu na ari aithe witu othe aria turi nao, ni tondu ni marwa andikaga thini wa kanitha wa Galatians, kanitha wa Galatians niho arakiuga atiriri thini wa verse 2, ariu na ari aria turi nao ni ithue tura mutumira marwa maya kuri inyue andu a makanitha ma Galatia. Kiugo ti kanitha omwe ni makanitha maingi, na ti kanitha arandikira andu aria mari thiini wa Kristo Jesu, andu aria maumburite, the believers aria mari thiini wa kanitha ini ucio wagitagwo ki Galatians. Na we ni wendirariria ithu turaririo ni kiugo giki, ithu turi thiini wa ki wa thiini wa tafariri-ini ya NDIA-INI NDIKU, ithu tunyanyitanira with the believers, kana ithu twetikirite turiho turaigwa kiugo giki, ni ithu turaririo ni kiugo giki. Akauga atiriri, murogia na wega na thayo iria ciumite kuri Ngai ithe witu ona kuri mwathani Jesu Kristo. Ni tondu ki thayo na wega umanaga kuri Jesu Kristo, ciumanaga na kuri mundu. Gutiri mundu kuheaga peace just ni kuri ari meriragiria gugacamania na mundu muna, ni kuri ari meriragiria kugia gwataniro na mundu muna. Hindi rio gakinya hau ni uka that commit na mundu ucio watuire weriririe ugukora it's not what you expected. Na tondu Ngai ni atumaga meririria, Ngai gutiri kundu Ngai ndagukinyanagiria hau nigetha wone mundu ndarari mwega kana mundu uyu titawe. Gukinyanagiria hau nigetha realize I am God. Gutiri kundu itangi gukinyia, nie ni nie Ngai. Gutiri kundu itangi gutwara, gutiri handu itangi tumokinye. Ndagukinyagia hau nigetha wone ni wakinya. Ngai agukinyagia mucemani na mundu muna, kana gagukinyia a certain level nigetha realize gutiri kundu Ngai atangi gutwara, even far beyond that. Ni tondu etagwo Ngai na ritwa riake ni Ngai. Na kiugo agakorwo akira Paulo agakorwo eri no menyo wa kumenya atiriri, gutiri kindu mundu akoragwo naki ona ni ndiri naki. Na nikio renda arera andu aya a Galatia atiriri, thini wa verse 3, murogia na wega na thayo iria ciumanite na kuri Ngai. Ni tondu thayo nduriho tondu ni wacemania with a certain person you ever wanted to meet. Gikeno gitiriho ni tondu ati ni wacemania na a certain celeb, a certain politician you ever wanted to meet. Gikeno gitiri hau, gikeno kiri thiini wa Kristo Jesu. Murogia na wega na thayo iria ciumaga kuri Ngai ithe witu o hamwe na mwathani Jesu Kristo. Thayo na wega ciumanaga kuri andu mari igweta. Ngai arotuteithia to realize this. Ciumanaga na kuri Ngai. Ni tondu wahota gukinya kuri mundu ucio weririirie muno, guthuke makiria, kuhetane makiria, no gia na ki gia na thayo. Nikio aririkanagia andu a Galatians matikone marwa ma Paulo maihurwo ni gikeno ati ni kumenya Paulo ati ni aramandikira marwa ni tondu maki aramonithia mario hamwe. Nikio insistria kiuga mugia na ki na thayo iria ciumanite na kuri Ngai. Tiga kuiga ikugia ina thayo iria ciraumana na ki na irwa riri ndamwandikira. Ni tondu mundu nionaga irwa geciria maybe ende twathomaga tene twatumagirwo marwa, wona marwa mau ukaihurwo ni gikeno, kana wona irwa ri wathoma ukaihurwo na gikeno. But do you know mundu ucio ri ndari na gikeno giaku, ndari na thayo waku no umire kuri Ngai. Gikeno giaku niki thayo na wega waku no umire kuri Ngai. Na wega niki ni thiini wa verse it is peace and grace. No ciumire kuri Ngai,
stiri thini wa mundu stiri thini wa nikyo aririkani stiri thini wa irwa-ini riri shire thini wa Ngai niho amerire hau thini wa verse 3 matigakenerere hi mecirie Paulo ekuria riri mariona ndugakenerere mutongorie ndari na thayo waku nikyo meraga mutiga iguru ni gikeno ni tondu wa nginya irwa riri mwiki atia murogia na wega uri umanite nako na kuri Ngai ithe witu na mwathani witu Jesu Kristo. Turikiririe na verse 4 igatwira atiriri uria werutire agakorwa insist ni tondu thayo na wega ri urauma na theinie wa Kristo Jesu uriku agathi na mbere na kumatariria uria Kristo uria nierutire we mwene ni undu wa mehia maitu niguo tuhonokie niguo atuhonokie mamatuko maya kuringana na wendi wa Ngai o we ithe witu Ngai arogocwo tene na tene. Amen. Paulo agikorwo ari muthathaiya nito muno muthathaiya, a person who realizes God in each and every situation. Agikorwo ta Daudi akimwita mugori uria twathoma thini wa Psalms 51 na kiguona Paulo akirealize God na ke menya ati Ngai niwe muhonokania niwe still the deliverer. The wisdom, the knowledge that was with David igikorwo ri thini wa Paulo na kiugwa undu wothe endaga andu othe mamenye ni Ngai utumaga. Ni tondu thini wa verse 4 niyo ya tuhe our keyword ati uria werutire ni undu wa mehia maitu niguo atuhonokie kuma kuri mahinda maya turi na nithi turakiaririo muthenya umuthi. Kristo niwe werutire moyo wake nigetha tuhonokie kuma na mahinda maya turi maria mayuritwo ni maundu moru kuringana na wendi wake Ngai ithe witu. Amen. That Kristo nowe ungihota gutukura kumana na mahinda maya turi. Mahinda maya mekete atia mandiko maratwira mayuritwo kuhonokia maundu-ini moria mothe matuko-ini maya ni tondu mahinda maya mayuritwo with a lot of evil. Mahinda maya ni mahinda maria magitagwo ma kurigiriria. Mahinda maya ni mahinda maria maundu moru mari kuo no na hindi ya kanitha wa Galatia, hindi ya Paulo mahinda mau mari okuo mahinda maoru no ni tondu Kristo Jesu ni erutire mutharabaini akiambwo mutharabaini na nigetha tuhonokio kumana na maundu maya maguku thi maundu maya mataragociria Ngai meririria maya marekoragwo thiini wakwa meririria maya ngiririria makwaga kuiganira na kirio ri nakio makwaga kuiganira na wira-ini ucio waku makwaga kuiganira na kanitha ucio waku makwaga kuiganira na aciari acio aku makwaga kuiganira na mucio ucio waku makwaga kuiganira na twana tutu aku ni tondu ni kuri andu angi mendaga ciana cio gukira ciana ciao kuri andu angi mendaga aciari angi gukira aciari ao kuri andu angi mendaga hunjia angi gukira hunjia ao kuri andu angi mendaga andu ene gukira andu ao ni bondage na ni handu uri bondage in a certain bondage ni rafatara gukurwo undu ucio wa gukorwo kione ciana ciene ciri njega gukira ciaku undu ucio wa kuona indo iria ingi cia andu aria angi kwaga kuiganira na mucio waku undu ucio wa kuona muthuri waku katari mwega mugona mutumia waku katari mwega kuona kiria uri nakio kagitari kiega undu ucio wohetwo naguo Kristo ndambirwo mutharabaini nigetha tuonage videos nigetha tuonage kari dramas kana nigetha tuonage kari indo cia go pass time nacio. Jesu Kristo ambirwo mutharabaini na nigetha tukurwo kumana na maundu maya ni gwakumbura na tunwa twitu ni gwakumwitikiria akiatia athamakire mwiri uyu athamakire mehia maya athamakire maundu maya mataragocithia Ngai oguo niguo twamukagira okuri witu ni because Jesus is our deliverer. Ucio nawe wiki ungihota gutukura ucio nawe wiki ungihota gutweherania gukorwo
it's not only it's not only tearing down the spiritual strongholds kana maundu maria mataragocithia Ngai in the spiritual world kana kurutwo daimono thini waku. It's not only the demons but tundu turia turi thini waku tukuohete. Jesu Kristo nowe ungihota gukuohora. Jesu Kristo nowe ungihota gutukura, nowe ungihota gutweherania namo. And if you follow I insist na kutwera ati Jesu Kristo nowe Kristo we wiki uria weruteire ni undu wa mehia maitu niguo atonokie kuma kuri mahinda maya na tukuhonokio atia gwa kuhonoka na ni tondu niwe gutuhonokia ithuĩ no ku believe gwitikia ritwa riake Jesu Kristo ni tondu ni ritwa ri hinya, ni ritwa riari kuo, ni ritwa riri kuo, na ritwa riri ni Jesu Kristo, ni ritwa ri no kuri na ni ritwa ri no honio, ni ritwa ri hotaga ni ritwa ri maundu mothe. Ni tukiritikia ritwa riri ni tondu ni tukuraga na riri tuhonokagia. Ngai mwene hinya wothe ni twagucokeria ngatho na twagutia na twaguthathaia na twakwambararia ni tondu ri Ngai we niwe watwariria ruci-ini rwa muthe na kiugo giaku na watwira we niwe muhonokia witu. Paulo agacokia ngatho akauga we niwe wambirwo mutharabaini, we niwe muhonokia witu kumana na maundu maria mothe mareko muhuro-ini wa riua. We niwe muhonokia witu ungituhonokia no ngitweherania na maundu maria mataragocithia ritwa riaku. Ni ndagutia Ngai ni undu wa kiugo giaku kiama, ni ndaguthathaia na ndakugoca na ndakwambararia ni tondu ri wa ma. Ngai niwe twihoka tukure, niwe twathathaia ni tondu we niwe mukuri, niwe honokanagia. Honokia ngoro cia andu aku ruci-ini rwa muthe, mundu wothe ukwenda kuhonoka ruci-ini rwa muthe, mundu wothe ukwirira mehia make. God, because you have the power, you convince to everyone wherever they are, God, because distant do not differ from you, God, saving your people. Ngai honokia andu aku, convince them, transform them, change their lives in the mighty name of Jesus. Ngai ni kuri na maundu turemetwo ni kwigiriria namo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thamakira miri-ini itu, thamakira meciria maitu, moko maitu na kiria giothe kiri thiini witu Ngai, nigetha tukugocithie na tuture tugutite ni tondu niwe Ngai no ri wa ma. Ni thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Shahadite thaa ithano na ndagika 12 twikirie tuthie na mbere na kumuthathaia na nyimbo cia guthathaia oroho ngicokereria tumuthathaie na njira ya mahoya. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana 4:23 hinda ni ikinyu ria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie Wangui wa KAHWAI tunyitanagira tabarira-ini ya NDIA-INI NDIKU cia guthathaia Ngai, tukamuthathaia na nyimbo cia guthathaia kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingi megie guthathaia nama na roho. Kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciehanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
tũraithũrana gokinya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
mamigose magikara thikũrĩa na kũnyua magicoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Niwe twathathaiya niwe twagoca ruci-ini rũmũthĩ nĩ tondũ we wiki niwe mũhonokania nĩ tondũ we wiki niwe mũkũri nĩ ndakũgoca Ngai mwene hinya wothe o we ũtũraga tene na tene gatũrũme ka ũthingu gũtirĩ na gũtikana korwo ngĩtawe Ngai gũtirĩ mwĩhokeku tawe gũtirĩ mwendani tawe gatũrũme ka ũthingu nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca Ngai mwene hinya wothe mũkĩra ũgoci wothe ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki o we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Ngai o we ũthiũrũrũkĩirio nĩ ũgemu ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ o we ũthiũrũrũkĩirio nĩ ũthaka ũtakonekana gatũrũme niwe ndagocana niwe ndatĩĩa nĩ tondũ ũgemu waraika ngiri na ngiri niwe mathiũrũrũkĩirie thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gatũrũme karĩ riri igongona kũrĩa kũrutagĩrwo igongona itherũ Ngai mwene hinya wothe gatũrũme ka ũthingu niwe ũrĩ gatagatĩ ũrĩ mũnene wa anene niwe wa kũgocwo niwe wa gwĩkĩrĩrwo araika oro hamwe na athuri arĩa 24 marĩ na ngũbia cia thahabu niwe makorwo marĩ mbere ya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene magĩkĩra ũgemu na ũruru na ũthaka niwe ndagocana niwe ndatĩĩa gatũrũme karĩ riri ũrotũgĩra mũno nĩ tondũ ũrĩ Ngai ũroneneha mũno nĩ tondũ niwe mũthamaki wa thamaki thĩno yothe niwe wamĩtambũrũkirie Ngai mwene hinya wothe gũtarĩ mũndũ kana kĩndũ gĩa gũteithagĩrĩria nĩ tondũ we wiki nĩ ũirũ nĩ hinya we wiki nĩ ũirũ nĩ ũhoti Ngai ũtũraga tene na tene mũthamaki wa thamaki gũtirĩ kũndũ ũtonaga maitho maku marĩ hinya maitho maku marĩ ũhoti Ngai ũthiũ waku wakanaga ũtariũa gatũrũme karĩ riri no ngĩkĩhota gũgĩtarĩria ũrĩa ũtariĩ ũrĩ mũnene far beyond our imagination far beyond of what we can think of nĩ tondũ Ngai ũrĩ mũnene Ngai na makĩria ũrĩ mwega gatũrũme rĩtwa rĩaku nĩ rĩega rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai mwene hinya wothe rĩtwa rĩaku gatũrũme karĩ riri not a sweet aroma God nĩ kĩndũ kĩega gĩtathiraga mũnungo mwega nĩ kĩndũ kĩega gĩtũraga tene na tene nĩ kĩndũ kĩega gĩtathiraga riri nĩ kĩndũ kĩega gĩtathiraga mũcamo nĩ kĩndũ kĩega gĩtathiraga ũthaka rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya Ngai rĩtwa rĩaku nĩ ithaka rĩtwa rĩaku nĩ rĩhotaga Ngai we wiki nĩwe wa kũgocwo nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku Ngai mũtũra muoyo nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ tondũ o wĩikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene o wĩikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu Ngai mũtũra muoyo ũthamakaga ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai ũgathamakĩra bũrũri ũyũ wothe thĩinĩ wa ituri-inĩ ciothe cia thĩ Ngai ũthamakaga nĩ tondũ nĩwe mũthamaki Ngai nĩ ũmenyaga kũrĩa ũrabatarania gũkinyia riũa kũrĩa ũrabatarania gũkinyia rugarĩ ũrĩa ũrabatarania kuria mbura ũrĩa ũrabatarania gwakania ũtheri thĩinĩ wa ituri-inĩ ciothe cia thĩ orona kũrĩa kũriku mũno Ngai mũtũra muoyo ũtheri nĩwe ũkinyagia kuo nĩ tondũ wĩtagwo Ngai ũrĩ wa kũgocwo gatũrũme ũrĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩ ndakũgoca na ndagũtĩĩa o ta ũrĩa wĩkagĩrĩrwo nĩ araika mainamagĩrĩra marĩ hamwe makauga gũthera mũno nĩwe Ngai nĩwe ndathĩkĩra na nĩwe ndauga Ngai mũtũra muoyo wa gũthera we wiki nĩwe Ngai wa gwĩkĩrĩrwo nĩwe wiki Ngai mũtũra muoyo
muoyo riria maitho maitu matamburuka Ngai mutura muoyo thiini wa thino Ngai mwene hinya wothe niwe wamiumbire Ngai mwene hinya wothe niwe wekiririe ugimu wothe riria tukuona irema riria tukuona nyeki nduru riria tukuona miteria minene riria tukuona mimereria minini riria tukuona njira-ini citu Ngai niwe wombire kira kindu Ngai niwe wombire indo ciothe kwa hinya waku na ugi waku ni ndagutia na ndakuinamirira ni tondu niwe Ngai we wiki gutire wa kuigananio nawe gutire wa kuhananio nawe gutire no kuhiririo nene waku Ngai gutire no kuhiririo ugi waku ni tondu we uri munene na uri mutugi Ngai mutura muoyo wendo waku uri utathiraga wendo waku uri uturaga tene na tene niguo wendo uria wa Ngai thiini wa season-ini ciothe thiini wa imera-ini ciothe thiini wa atmosphere gutira makanie tariatia Ngai mundu ni acenjagio ni mahinda mundu ni acenjagio ni ihinda mundu ni acenjagio ni indo mundu ni acenjagio ni kindu no indi we Ngai nducenjagia uturaga uri Ngai kwambiriria kiambiriria you are God dwelling of all generation uri Ngai wa andu othe uri Ngai wa mahinda mothe ni tondu ciothe Ngai niwe watumire ikorwo kuo ciothe niwe waciumbire gaturume ka uthingu ni tondu we niwe wiki Ngai ni ndakwenda na ndakugoca gaturume kaririri ni ndagukumia ni tondu we wiki niwe Ngai niwe warutire mwana waku wa mumwe na nigetha bomu tharabaini na nigetha tukurwo na nigetha tuhonokio nigetha twiturire na gikeno we wa gutugerio Ngai mutura muoyo we wa kwambarario Ngai mwene hinya wothe ni tondu kuria guothi gwaturite kwandikitwo uria twikaga mahitia maria twikaga mauru maria twikaga gaturume kaririri no wa matharirie mothe no gitwandikira ithu turi ahonokio ithu ni tuhonoketio ni tondu niwe mutuhonokia Ngai no gitwandikira ithu turi aturi kuria kwandikitwo turi gikuo nikio our portion Ngai ugituhe muoyo ni tondu na gikuo kiu gitingituha ni tondu Jesu Kristo ni watoririe gikuo na minyororo yothe ukimitua Ngai yothe minyororo yothe twanohwo bondage ciothe twanohwo ona kuria guothe twanaigwo minyororo yothe twanahingwo nayo gaturume ciugo cianario cituohe maundu mothe manario matuohe Jesu Kristo ni wokire na ni wakutukwireire mutharabaini na nigetho tuohorithie oro tiga watwendire Ngai ri tiga niwe watuohorire tungia kiohorirwo no tiga niwe watukorire tungia korirwo no tiga niwe watuhonokirie gaturume kuma mawiko-ini magukuthiri tungia kuhonokirio no oro tiga we Ngai mutura muoyo ni twaguthathaiya we mutuhonokia ni twaguthathaiya we mukuri ni twagukumia muno ni undu wa uria twendete ni tondu niwe utuhonokagia gikuo gaturume gikoragwo gitwetereire no indi Ngai ni utuhonokagia ona ni utukuraga kuma gwitho-ini citu ni utuhonokagia from the wicked people from our enemies God you deliver us Abba Father ithui no tukorwo tutari no toku watho citu riria matatwendagira mawega the wicked people but God you deliver us from them all Ngai ni utukuraga Ngai ni utuhonokagia gaturume no turemwo ni tondu na tungikorwo tugereire akuria tufangiirwo ni mucukani kuria tufangiirwo ni thu God you orders our feet Ngai ni uroraga maguru maitu ni tondu we niwe utheri witu na kuria guothe tukinyangaga kuria guothe tugeraga gaturume kuria kurari nduma tugakinya no theri kuria gutarari na mwihoko kuria gutarari na njira Ngai twathio tutongoretie ugatuturira njira ugatuma kugie njira ni tondu we niwe Ngai witu mututhondekeri njira we niwe Ngai witu mutuhonokia Jesu Kristo ni ndagucokeria ngatho ni ndagutia we utuheaga wega waku o we utuyuragia no tugi waku niwe wa gucokerio ngatho niwe wa gutio Ngai ni tondu uri wa ma ni tondu niwe Jesu Kristo wapirwo mutharabaini na nigetha tuhonokio na nigetha tukurwo Paulo agikorwo akiariria kanitha wa Galatia na niwe Jesu Kristo ratwariria muthenya wa mothe ati niwe wapirwo mutharabaini na nigetha tuhonokio na nigetha tukurwo tweheranio na maundu mothe moru Jesu Kristo uri wa gukumio uri wa kwambarario uri wa gutugerio muno
Nĩ tondũ arokuma kĩambĩrĩria Ngai warĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre ĩno itũ Ngai ya gũtũhonokia. Watũhonokirie mbere, ũrotũra ũgocagwo, ũrotũra ũkumagio nĩ tondũ we ũrĩ mũhonokia. Indeed gatũrũme ka Ngai, you are worthy, you are worthy. O tũrĩa araika manyitanagĩra cũmbĩ-inĩ irĩ muoyo makauga kwagĩrĩra nĩwe gatũrũme ka Ngai. You alone, you are worthy, the Lamb of God. You are worthy all the worship, you are worthy all the praise, you are worthy all the adoration. Ni tondu we wiki niwe gatũrũme ka Ngai, ni tondu we wiki niwe mũtũhonokia, we wiki niwe mũtwenderi maũndũ ma wega na maũndũ ma thayũ. Niwe twagoca twathathaiya Ngai mũtũra muoyo. We niwe wiki wa kũinamĩrĩrwo, o tũrĩa araika matũraga makũinamĩrĩire, o tũrĩa wĩthurĩire athuri arĩa 28 makagũithia ngũbia ciao cia mĩtwe magaciga thĩ, na nĩgetha mambararie gatũrũme atĩ ũgemu wao ndũkonekane, ũnene wao ndũkonekane, matikonekane that the elders, matikonekane that they are the 24 elders, no ĩndĩ marutaga ngũbia ciao cia thahabu magaciga thĩ, makagwa magũrũ-inĩ maku gatũrũme, magũthathaiye nĩ tondũ nĩwe Jesu, magũkumie nĩ tondũ nĩwe Ngai, mauge gũthera nĩwe Ngai. Nĩo twanyitanĩra nao, nĩo twanyitanĩra na araika atumbũrĩte tũnua twitũ Ngai mũtũra muoyo atĩ mũtheru mũno nĩwe gatũrũme, wa gwĩkĩrĩrwo nĩwe Jesu Kristo, wa kwambarario nĩwe Ngai mwene hinya wothe, wa gũtũgĩrio na gũcokeria ngotho. We Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũnene na makĩria ũrĩ Ngai mũtugi. Ũtugi waku nĩ wa tene na tene, wendo waku nĩ wa tene na tene, gũkũũra na kũhonokania gwaku Ngai nĩ gwa tene na tene. Ũrotũra wambararĩtio Ngai, ũrotũra ũtũgĩrĩte. Thengiũ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩ Jesu Kristo, nĩ rĩtwa rĩ hinya, nĩ rĩtwa rĩ ũhoti na nĩ rĩtwa rĩega, nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ Jesu Kristo twamũkagĩra ũhonokio witũ, twamũkagĩra ũhonio witũ, twamũkagĩra gũkũũrwo gwitũ, twamũkagĩra gĩkeno gitũ, twamũkagĩra thayũ witũ. Nĩ thank you Jesu Kristo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩ rĩaku rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩrĩ rĩaku ithaka, rĩtwa rĩrĩ rĩiyũrwo nĩ ũgemu. We wa gwĩkĩrĩrwo Ngai, we wa gũtĩo na kwambarario, nĩ tondũ we wiki ũrĩ wama, nĩ tondũ we wiki nĩ ũtũraga tene na tene, nĩ tondũ we wiki mĩaka yaku gũtikĩrĩ mũtari, nĩ tondũ we wiki nĩwe ũtũraga Ngai mũtũra muoyo. Nĩ ndagũthathaiya Ngai mwene hinya wothe, ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia Ngai we ũtũraga tene na tene, na ndaumbũra we wiki nĩwe Ngai ũgũtũra ũkumagio na ũgũtũra ũgocagwo rĩu orona tene na tene. Twagwa magũrũ-inĩ maku Ngai, tũgũthathaiye na tũkũgoce na tũkwambararie ciĩ moko-inĩ maku. Ndagũthathaiya Ngai ũrĩa ũtahotagwo. Varĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio
rioki Igwaya nake na iretu ona tukenge mwarikia Uciaro ni kigongona turaga imwendanite Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Cia matũrire mekore mwe Tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make Magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie Tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo hwa-ini nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode
muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba. Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai. Momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba. Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu arubayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zerote agĩatũrwo na tho. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jehova thiagake, githĩnjĩro kũu thĩ
magĩtũũra ndũkombo-inĩ maindũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babyloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia. Nĩ tuthiĩte oro wega rĩu ikihandĩte thaa 5:47 nĩ thaa thite ngĩtigĩtie oro ndagĩka 13 na nĩ ngatho rĩrĩa othe mathiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe naniĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ndĩ-inĩ ndiku cia gũthathaiya kana thĩinĩ wa gũthathaiya Ngai. Alright, tũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri cianyu inyuĩ mwakorwo mũkĩaranĩria nani kũhĩtũkĩra mwena ũrĩa wa YouTube na kũhĩtũkĩra mwena ũrĩa wa Facebook mĩena yothe ya online. Asante sana. Gakiona Meriteri nĩ ngatho. Waithĩra wa Njora asanteni sana. Alright, gakiuga tuned and tuned sana. Demetria, alright, asante sana. Ngatho producer wakwa nĩarakenda insist mũno thome rĩtwa rĩu. Alright, cokererie mwena ũrĩa ũngĩ tugakiona Monique, asante sana. Scott Ranjo gagĩtwĩra well tuned nĩ ngatho. Praise God my sister, gakiuga amen. Gakiona Apostle Ruben Karaoke gakiuga amen. Asante sana. Watching from Githurai 45, thank you Apostle and asante sana. God bless you and welcome thĩinĩ wa tabarĩra ya ndĩ-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Tũnyitanagĩra cianda thaa 4 kinya kĩhande thaa 6. Alright, gakiona Rachel Wangui ugakiuga hallelujah, tugakiuga amen. Gakiona Sanfil Gashie wakijira hallelujah, niko tuned. Dan kabisa tuned from Doha Qatar +974. Thank you dear Lord for the gift of life. God is faithful today, tomorrow and forever. Just remember that trust in him and you'll never regret. Amen. Asante sana Sanfil Gashie ni do gurio sho ule mwena ule wa Doha Qatar. Asante sana. Joyce Degwa ugakiuga hallelujah to God. Asante sana Sanfil Gashie ni ramo mutaboine. Kate Wanji ugagetwera amen. Asante sana nigwetika na kiugo kia Ngai. Asante Mary Size gakejera uko uko locked sana. Asante sana Kairetu na Irorete muno. Kate Wanji asante sana amen. Retorekaniri kuhoyanira ihoya rya guthathaiya Ngai. Juliana Mchacha asante sana. Thank you for tuning in. Na sana Filigashi nduri rakiuma mutambo-ine nĩ ngatho nĩ othe maikia ndũmĩrĩri cia mwena ũcio wa Facebook na othe manyitanagĩra na ithuĩ mwena wa YouTube. Asanteni sana. Ngai wa muoyo mũrathime muno na mwĩke maũndũ mega na magegania. Tuthiĩte na mbere kũmũririkania atĩ gatano ka mbere ni tukoragwo na mahoya ma oro mweri na tucemanagia thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Kawangwari 46 gatano ka mbere kiugo tarĩki ĩmwe nĩkuo tugakorwo tũgĩcemania thĩinĩ wa Kawangwari 46 building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza niho kanitha witũ wa Kawangwari 46 ukĩrĩ makanitha mangĩ maitũ ma Theophilus Church ũyũ ũngĩenda gũka kũnyitanĩra na ithuĩ na kanitha ũyũ ũkoragwo headed by kana ũtongoragio nĩ Bishop John Githire marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Nĩ tũrĩ na our main church, our headquarters nĩguo kanitha wa Njatha-inĩ na mũndũ wothe ũngĩenda kuona Bishop before she had thaa mũgwanja arĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Mother Church nĩguo HQ kũrĩa Njatha-inĩ kĩrĩ mwena wa Northern Bypass thĩinĩ wa hakuhĩ na itũra rĩa Marũrũi.
ukaingira itura-ini retagwo ukomira itura retagwo Ngomongo ukaingira kundu wetagwo Njatha-ini niho kanitha witu wa Theophilus Church ukiri ni turi na makanitha mange mwanya mwanya maria maciaritwo kumana na kanitha-ini uyu witu wa Njatha-ini ni turi na Theophilus Church mwena wa Githurai 44 oro haria Githurai haria Sokoni stage ni turi na kanitha witu uria uri ada pastor Monica Kuria maria mwena pastor Josephine tuma hau ni tuthia mwena uria wa Kawangware turi na kanitha kuo ni kuo tuga haria Kawangware 46 thini wa building etagwo Tumaini Plaza tuma hau no tucoke mwena uria wa Machakos turi na kanitha kuria Jos Kamutaria ada pastor Karo na ni ngatho ni rio manyitanagira na pastor Karo mwena uria wa Jos Kakamuru ni ngatho turi na kanitha haria Kenyatta Road ni kuo ni Kiambu kana ni Nairobi County ni Kiambu County Kenyatta Road turi na kanitha wa Theophilus Church ada pastor Cecilia turi na kanitha kuria mwena wa Thika haria Gatito haria hendagio mburi turi na kanitha wa Theophilus Church ada pastor Maina na asante sana andu Thika kuria 237 gwitu ni ngatho andu Thika tunawapenda sana shirika othe Theophilus Church mwena wa Thika asanteni sana tunawapenda sana tuma hau no tuthie mwena uyu ungi wake wa Kagwe ni kuria mwena wa Githunguri no Kiambu County turi na Theophilus Church mwena wa Kagwe ada pastor Mukuha pastor Mr and Mrs Mukuha ni tondu muthuri na mutumia othe ni ahunjia ni mahunjia ikio kia Ngai mari thiini wa kanitha-ini ucio ni ngatho andu ashirika Theophilus Church mwena wa Kagwe asanteni sana ada pastor Mukuha na mukigaithike muno tuma hau tugathi kuri mwena wa flyover ni turi na kanitha wa Theophilus Church flyover ada pastor who bro ada amen alright ada pastor Rufia alright gikiriganirwo atene gwa ndocio maturathimaga thini wa ngotano cia makanitha alright asanteni sana andu akuria flyover ni hakuhe na mutitu kana ni hakuhe na Kinangofu alright meno cio turi na kanitha mundu wothe ngenda kunyitanira na ithuĩ karibuni sana Theophilus Church flyover tuma hau bado turi Kiambu County ni tuikuruke haria gwa ndwetagwo Rimuru ni turi na kanitha kuu ona kuo kanitha wa Theophilus Church ro hau Rimuru town ni ngatho ashirika aitu wa Theophilus Church mwena wa Rimuru ni ngatho ngwihoka ni wa Keigwira ngakiririkanio Nakuru County akuria gwa pastor Dan wa Karanja ni turi na kanitha wa Theophilus Church haria opposite ke mattress whatever mattress ke Nakuru blanket gakiririkanio gwo nego saria that geographical position ya kanitha ucio kuria Naikuru ni turi na kanitha wa Theophilus na pia tuna Theophilus Church Malindi Mombasa alright ona kutukire na kanitha tugatia Ngai na tukagoca Ngai kanitha uyu tongoragio ni Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel wa Kuria na tukamahoera more grace and peace of God magithie na mbere na gutheremithia kiugo kia Ngai ni njitagwo Wangui wa KAHWAI ni mumerekia thiini wa television-ini ya Theophilus TV Murata wa Ngai na gacokia ngatho ni rethe tunyitanagira nao thiini wa guthathaiya thiini wa gukumia Ngai thiini wa kugoca Ngai orokwambiriria muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Gatano ciahanda thaa 4 nginya ciahande thaa 6 cia muthenya na riu ngarora irorete kwihanda thaa 6 na ni undu wa gukihe mweke tafarira iria ngiragibuatirira na ihinda ria gutiriha tafarira ni tondu handite thaa 6 tigite ro ndagika 6 tu gacokeria Ngai ngatho gacokeria management ya Theophilus ngatho ni undu wa kuhe kanya gaka ngoro ngitafania tafarira ino aturi hamwe na producer wakwa muthenya umuthi etagwo Jumaina asante sana my camera person etagwo Pro asante sana ni ngatho na riu ri ni gwetikaniria tugwetikaniria kirathimo kia Ngai gituikarie ni tondu kiu nikio gia bata muno ndungiona kirathimo-ini thiini wa resources kirathimo gia thayo na kirathimo kina gikeno no tukionire thiini wa Ngai na nikio twitikanirie nakio kirathimo kia Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru kiroikaria ngoro ici citu riu orona tene na tene amen and amen tafarira yuma NDIA-INI NDIKU cia guthathaiya Ngai na nie Wangui wa KAHWAI nginya tukionane muthenya wa rucio God bless you and God keep you.